Gĩbindi gĩkĩ kĩrĩhĩirwo nĩ arata na arĩa manyitanagĩra na ũtungata wa Joyce Meyer. Kugerera maundu na gutoria maundu ni undu tubataire gutaukwo niguo angikorwo ni tukwenda gutuika kiria Ngai akwenda tutuike. Twike uria Ngai arenda twike na tugie na kiria arenda tugie nakio. Ngai ena wira uria kuigeire o mwe witu ena wira kuma kwi Ngai. Na kwahoteka aingi anyu matiwe wira wao. No o mundu ni ari wira wake na aingi anyu ri hihi ni muoyo wira wanyu ni uriku no kuma na kuuja na gutuika ngerekano njega. Wira wanyu ti kuri aingi anyu ti guthie kuhunjia ti kurugama haha ti niuwi ti gutuika muini mwega. Wira wanyu ni guthie na kuuja gutura muturire wanyu kuma muthenya wa mwambiririo ginya kiumia na gutuika ngerekano njega. Gutuika kindu andu mangirumirira kiria thira fatara ni kuona akristiano magiikara ta akristiano ama. Na ta uria jinjaugire hau kabere korwo wamenya uria uri wa magegania ndakwira na mawi wa magegania ndireshiragia muthenya ungi ati Ngai oire guoko gwake we mwene agitumba. Biblia ya Amplified yugaga ombire ciega ciakwa agicinyitithania ndaine ya maitu. We nduri wa mahitia gutire thina winaguo ati tondu nduhana mundu ucio ungi ndubataire kuhana ta mundu ucio ungi na nduri na wathe we wa mwanya. Amen. Kwirireria gutiri undu guteithagia ati nari korwo ndina kina nari korwo ndire mathire nari korwo no ngwithie kiro nari korwo kabati yakwa ni theru. Tutirabatara kuga nari korwo turabatara gwika. Amen. Ndibei ithondekagwo na njira ya kuhihinya mithabibu na ndibei maita maingi thiini wa Biblia yonanagia hinya. Ta riu kirikaniro kiugaga gutire mundu wikagira ndibei ya muhihano mondo-ini nguru na uwe ni ta kuga hinya mweru ndunginengerwo mundu utareketie maundu make makuru. Korwo nduire nyitetie njira ciakwa cia tene cia udini ri ndingiri na wiyathi uria ndinaguo riu na no muhaka ukoragwo wihariirie kumenya maundu meru no ti maria matari thiini wa kiugo kia Ngai. No ningi ndukanecirie ati niwe maundu mothe na gutire undu ona umwe utangihota kwiruta na gutira makania dini yaku ni iriku yanyu ti oikaga maundu mothe uria kwagiriire. Amen. Gwiciria ntukamaka muno twakinya matuini kumenya ati gutire ona umwe witu wamenyaga maundu mothe. Maundu maria mekikire tene makoragwo mahana magneti mageragia gukugucia hindi ciothe na Ngai endaga tuthiage mbere hindi ciothe. Korwo ni twagirirwo ni guikara tukiroraga thutha ri ungiri na maitho thutha wa kiongo giaku to mbere ya kiongo tu. Tuhuraga nguo bathi nigetha ciume migutha na Jesu ni aracoka kugira kanitha utari na giko kameni kana handu hagutharu. Mathayo 7:13 na 14 tonyerai muromo uria muceke nigukorwo muromo ni mwarie na njira ni njarie iria yerekeire riuriro na andu aria matonyagira ho ni aingi. Muromo uria mwarie niwe niki andu aingi matonyagira ho tondu ucio ni muhuthu. Ndurabatara kwirutaniria na arata ningi njira-ini yo njarie. Ni raithi kumigera no wiki urerenda gwika no wiki uraigua gwika no uthie na mirigo yothe ya meririria ma mwiri. Njira iyo ni itikirikite no muromo ni mukunderu. Riu tarora haha na njira ni njeke iria kinyaga muoyo-ini na andu aria mamionaga ni anini
nĩ ũĩ nginya ithuĩ ahunjia ithuothe nĩ tũrĩ ũndũ wa mwanya. Ngwĩciria ũrĩa mũndũ eteirwo nĩ Ngai na wakwa nĩ gũtũma andũ magimare kĩroho. Nĩ kwenda gũteithia mwĩtĩkia agimare na agarũrwo ahanane na Kristo nĩgetha akenere mũtũrĩre ũrĩa Kristo akuire nĩguo agĩe naguo. Ndakuire o nĩgetha mũthenya ũmwe tũgathiĩ igũrũ na tũikare nyũmba-inĩ citũ cia goro. Nĩ njetereire ũndũ ũcio mũno. Nĩ ndĩrirĩirie gũtũũra tene na tene na gũtũũrania na Ngai. O ũrĩa ndĩrakũra noguo ndĩrerirĩria ũndũ ũcio makĩria. Ĩndĩ nĩ igana marenda gũkenera thabarĩ? Nĩ igana marenda gũciara maciaro mega marĩ thabarĩ-inĩ? Nĩ ũkwenda gũgatwarana na andũ maigana ũna? Rekei tũtigaikaranagie na andũ, tũcoke tũmarekererie mathiĩ kwa ngoma marĩ aingĩ. No ningĩ rekei tũtuĩke ngerekano kũrĩ andũ na tũmahe. Rekei tũtuĩke cumbĩ wa thĩ. Kĩrĩkanĩro kiugaga ithuĩ nĩ ithuĩ cumbĩ na tawa, na cumbĩ nĩ ũtũmaga ũnyote. Koguo angĩkorwo twĩna mũcamo mwega wa cumbĩ-rĩ, andũ arĩa angĩ nĩ makũnyotera kĩrĩa twĩnakĩo. Amen. Ũtukũ wa ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wĩgiĩ kũhota ruo rwa meciria moru. No gatagatĩ kanyu wanaigua ũndũ ngoro-inĩ ũkamũgiria gwĩka ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka? Maũndũ marĩa tũiguaga ngoro, maũndũ macio makoragwo me maingĩ mũno, githĩ tiguo? Ũmũthĩ ũraigua ũũ na rũciũ ũraigua ũrĩa ũngĩ na ngerekano ĩmwe. Ta rĩu aingĩ anyu ũtukũ wa ũmũthĩ mũrauga kũroka gũkũ rũciũ na mũtinde. Ũngĩ ũkĩra rũciũ rũcinĩ na ndũraigua gũka, ũngĩka atĩa? Nĩ ngamwĩrorera TV-inĩ Jumatatũ. Ĩndĩ nĩ ũĩ nĩ ũkũrwo nĩ kĩrĩa Ngai arenda ũigue, na no mũhaka twambĩrĩrie gwĩkaga ũrĩa tũramenya nĩ tũbataire gwĩka, gũtakũmakania ũrĩa tũraigua. Amen. Ona kwanja ũtukũ wa ũmũthĩ ngwenda gũkwĩra ũtige gũthikĩrĩria mũno ũrĩa ũraigua. Ũtige. Ndũgatinde ũkĩyũria ndĩraigua ta igũrũ rĩgiĩ ũndũ ũyũ. Mũndũ ũmwe njũririe atĩrĩrĩ mĩaka mĩnini mĩhĩtũku, wĩiguaga atĩa nĩ ũndũ wa thabarĩ icio ciothe mũthiaga mũgĩtungata? Na nĩ ũĩ ũndũ ũcio ũgĩcokia meciria makwa thutha hanini na ngĩciria ngĩmwĩra nĩ ũĩ nĩ ndĩyũrĩtie kĩũria kĩu kwa ihinda iraihu. Nĩ ũĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ korwo nĩ ndeyũragia kĩũria kĩu ndingĩiguaga wega mũno nĩ ũndũ ũcio. O ũrĩa ũrathikĩrĩria ũrĩa ũraigua noguo ũtagũikara kũringana na wendi wa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Kwaria ma, ona niĩ ngĩkore ndĩraigua gwĩka, nĩ ũĩ ndahota kwaga gũkaga rĩmwe na rĩmwe. Ĩndĩ nĩ ũĩ atĩ ndirĩ ndatĩra mũcemanio wakwa ona ũmwe. Ĩndĩ ndĩna mĩaka 45 na ndirĩ ndauma haha mbere gũthiĩ bata. Hihi nĩ wĩciragia maũndũ ta macio? Nĩ ũĩ mokĩraga magateng'era gũthiĩ bata, arĩa angĩ kũnyua maĩ. Matimakaga no marathumbũra magĩka ũguo, na matimakaga kana mũhunjia nĩ arathumbũka. Niĩ ndiumaga haha. Ndikoragwo na mweke wa gũthiĩ handũ. Ĩwe Pastor Tommy nĩ ũkoragwo na mweke wa gũthiĩ bata rĩrĩa wĩ haha mbere? Tũtingĩtuĩka gwĩkaga ũrĩa tũraigua hĩndĩ ciothe. Na nĩ tũbataire gũtiga gwĩkaga ũguo nĩ tondũ ũcio nĩ ũndũire wa ngoro citũ na nĩ ũbataire gũthira nĩgetha Kristo atũre thĩinĩ witũ na oe handũ harĩa harĩ hake. Andũ mena ũcamba na andũ arĩa merirĩirie gũcenjia-rĩ magiginyanaga makagiginyana nginya makinye harĩa marenda. Na no ngwĩre atĩ ndirĩ na ũyũ ti ũndũ wa kwĩiga thĩ, no ndirĩ kĩheo kĩu kĩnene
Ndi mundu wa kawaida. Indi no ngwire undu uria utumite nginye haha ndi. Ngoragwo na kiongo kiumu. Amen. Marandirikanagia muthenya ungi kigomano twathiite Cambodia. Nikuo twari? Nikuo. Na andu makigira kanitha-ini na gikundi kia aini kiari thiini. No ndioi no ahoririe thitima. Na kwari na kiari kihingo kia thitima. Na koguo ndingeingirire thiini. Andu othe mari thiini. Na ndingeingirire. Na koguo shaitani eciragia ati ni athukia mucemanio. Na ngiuria gutiri undu mungihota kunyingiria kuu thiini. Mwanake wakwa akiuga, riu no haicire ndo-ini ino ya takataka urugire rugiri iguru. Na nie ngiuga ni twike uguo. Na makihaica ndo-ini nene ya takataka hau nja. Na ngihaica rugiri-ini ngiumira mwena ucio ungi. Na wandu angi makinyita mwena ucio ungi. Na gutiari na thitima, koguo ndahunjirie na gakero. Na andu acio maugire undu ucio wekire maundu manene itura riu gukira korwo thitima ciari kuo na ndonye na kihingo, tondu monire mundu wa giginyana. Githe tiguo? Tungikora ate tuiyirwo ni Roho Mutheru na tucoke tuikare turi iguoya. Ndingihota gwika uguo, undu ucio ni muritu muno. Gutiri undu muritu hari Ngai na akoragwo ho ni undu witu. Ni maundu maingi muno turabatara kugiginyanira. Ndirenda muhingure Afilipi murango wa 3. Kwambiriria hau 10. Na tuguthie kahora kahora tondu ni ndirenda munyite haha. Uyu ni Paulo arauga, undu uria nie ngwenda ri ni kumenya Kristo. Wow. Ndaugire undu uria kwenda ni kugia ngamira njeru kana bunda njeru kana hema nene. Ndimwire horo wa ma tukoragwo hatire na thina kuhoya Ngai kiria urenda na kiria urabatara. No tutiagirirwo kuhuthagira mathaa maingi kuhoya Ngai atuhe indo. Ni tondu kirikaniro kiugaga wega atiriri, ungimucaria mbere ni ari kuheaga indo icio ingi ciothe. Tubataire guthingata ndugu ya mwanya muno na Ngai, ti kindu kingi o giothe. Kiria turikitie kuheo gukira nginya uria tungihota kuhuthira. Undu uria nie ngwenda ri, koguo Paulo akiuga, ni kumenya Kristo, thie na mbere na kumumenya na urikiru itagutigithiria. Ngimenyaga na ngitaukagwo ni uria ari wa magegania. Na thererwo ni uhoro wake na njira ya mwanya hatari nganja. Na menye hinya wa kuriuka gwake uria uheagwo aria metikitie. Riu haha ni njui hati kumukenia. Ni ndiramenya hati kumukenia na ngwatanire nake minyamaro-ini yake. Minyamaro. Ni njui kiugo kiu gitiendetwo muno. No ningi ni kiugo kiri thiini wa Biblia. Wahota kwiyuria, githe Jesu ndakuire nigetha tuhonokie kumana na minyamaro? Niguo akuire atuhonokie mehia-ini. Tutibataire gutangika uhoro-ini wa mehia, no ningi no muhaka tucemanie na minyamaro ya miri no itu. Na ndiraria uhoro wa mirimu na icanjama, uguo tigwo ndirauga. Ndiraria uhoro wa kana ni ugwitikira gukua uhoro-ini wa kwiyenda na uturire Kristo. Rekei ndimwire kaundu.
Riria Ngai ageragia kunduta uhoro wa gutuika mutumia mwathikire, mwiri wakwa wari na ruo runene muno. Ruo ndaiguaga na ma. Nigana maranyita uria ndirauga? Niui, ona gikorwo ni kaundu kahuthu ta kwaga kuga kiugo kia mwisho riria murakararania na mundu ri. Ungikorwo na ni Roho Mutheru arakwira kira. Ungimwathikira mwiri waku ni ukuigua ruo. Na iyo niyo minyamaro iria Paulo araria horo wayo haha. Koguo akauga na ngwatanire nake minyamaro-ini yake na hanane nake uhoro-ini wake wa gukua. Arauga niui Biblia yugaga ati mubango wa Ngai ni ati tugarurwo tuhanane na Jesu Kristo. No gukorwo uri mubango ti kuga ati undu ucio ni ugwikika ona weka atia. Uguo ni kuga ati ucio niguo wendi wa Ngai. Uguo niguo abangite, na tondu ni abangite ri undu ucio no wikike tungikoria twagirirwo ni gwika. Na koguo tutingiethema na maundu maria maritu tondu tweka uguo gutire hindi tukahutia karurigi ka gutoria. Ni urona nama ta ingikorwo ndugamite haha thutha wa miaka 45 ya utungata itagereire maundu maingi maritu na maruo. Aca, koguo ndukanaikare hau uge ni kabaingire na utungata ta wa Joyce. Nui maria njikite gukinya haha. Tiga kuigwa wiru ni kiria mundu ungi ari nakio angikorwo ndukwenda gwika uria ekire nigetha akione. Amen. Na hanane nake thiini wa roho uhoro-ini wake wa gukua na mwihoko ati kungihoteka nginyanire kiroho na kimitugo niguo ngariukio nyume kuri ari okuo ona ndio mwiri-ini uyu. Riu ni mugwo ni kuga atia? Arauga ndirenda kumenya Kristo, ndirenda kuhanana nake, ndirenda kugia na hinya ta ucio wa kuriukio nigetha riria ndina mathina na minyamaro ri ngakoragwo na handu ingirutwo nyambarario. Niui no tuhote kwambararagio iguru ria maundu maya ni ta nderi riria iromboka kihuhukanio-ini. Ruho rumeikagia iguru ikagera iguru ria kihuhukanio kiu nayo ikombukira kuu iroreire ruhuho rukigera thi. Riu uguo niguo Ngai arenda tuikare, arenda tuhane uguo. Kirikaniro kiugaga no riri andu aria mehokaga Jehova ni makeruhirio hinya wao, makombokaga na mathagu o ta nderi, magatengera na matinoge, magathiaga na maguru na matiurwo ni hinya. Tutibataire kureke mathina maitu matucokie na thutha, tubataire kurugama na kuga aca mutikuhota, aca mutikuhota, aca mutikuhota. Ndigukua ngoro, ndikunoga. Jesu akuire nigetha ngie na muturire ingikenera na ningugia na muturire ucio. Amen. Ndiroiga ati ni ndikitie kwamukira maundu macio mothe. Akiuga ndikinyite ona kana ngarikia gutuika mwagiriru kuna. No ni ndirutanagiria na kio nigetha ndinyitire kana ndigwatire o undu uria ndanyiteirwo ni Kristo Jesu Mesia. Jesu agukwiriire niki? Jesu akunyitiriire niki? Wendi wake muturire-ini waku ni uriku? Arenda wimenye thiini wa Kristo, arenda ugathie hatari nganja, ugathie matu-ini riria ugakua na uture nake tene na tene. No ningi ni arenda ugie na muturire mwega wi guku thi. Na angikorwo muthenya uria tungiikara wega no riria tutari na mathina ri tutingikorwo na mithenya mingi miega.
Amen. Ndĩna ndũmĩrĩri nyingĩ gũkĩra mathaa makwa tu kwa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ ũguo. Thaburi 94 12 na 13. We Jehova, kũrathimwo-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa we ũtaaraga, o mũndũ ũcio ũrutaga watho waku. Rĩu ta rora, nĩ ũgatũma ahorere matukũ-inĩ ma thĩna na njĩra hũthũ. Nĩ ta kuuga Ngai nĩ arĩtũrũngaga. Nĩ mũĩ ũguo nĩ kuuga atĩa? Arĩtũtaaraga na njĩra o yothe ĩrĩa akwenda kũhũthĩra gũtũtaara. Nĩ igana gatagatĩ kanyu marerirĩria na arĩkorwo ciana cianyu no cimũthikĩrĩrie rĩrĩa mũramera maũndũ. Tondũ korwo no mathikĩrĩrie ũrĩa ũramera, ndũngĩbatara kuoya ikinya rĩngĩ. Rĩu Ngai onake ahana ũguo, korwo wahota kũmũthikĩrĩria. Korwo wathoma ibuku rĩake na wĩke ũrĩa augĩte-rĩ, tũtingĩbatara gwĩka maũndũ ta maya. No ningĩ twendaga kũgera njĩra ĩrĩa nditũ. Nĩ wega, gera njĩra ĩrĩa nditũ. No ningĩ ngũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra nawe, na thiĩ na mbere na gũkũrutĩra wĩra nginya rĩrĩa ngahota kumĩrania ngoro nawe. Amen. Hihi nĩ mwanjigua? Ngai agũthiĩ na mbere na gũkũrutĩra wĩra nginya rĩrĩa mũkaumĩrania ngoro nake. Nĩ tondũ wĩna wĩra kuma kũrĩ Ngai, na wĩra ũcio nĩ kũhutia ngoro cia andũ arĩa angĩ, na no ũhutie ngoro cia andũ nginya ũtakũhingũra kanua gaku. Koguo ndwagĩrĩirwo kũigua guoya. Ndingĩhota kũhunjia, ndingĩhota gũteithia. Nĩ ũĩ? No ũhunjie kĩhunjio kĩnene mũno ũtakũhingũra kanua. Na njĩra ya gũikara tu ũrĩa ũbataire gũikara mbere ya andũ. Ũreciria nĩ atĩa gũthiaga rĩrĩa ũndũ ũyũ nĩ wangorire hĩndĩ ĩmwe. Ndagũrire kĩratũ handũ na he kabeti nderoragĩra. Nĩ ndendaga kũgũra kabeti kau na ndiendaga gũkagũra. Koguo ngĩrĩhĩra iratũ na ndakinya mũciĩ ngĩkora kabeti karĩa mondo-inĩ yakwa. Na ti nĩ ndagaikĩtie hau, nĩ mwendia wa nduka. Na koguo rĩu niĩ ndingĩhota gũtuĩka ta akristiano amwe arĩa maugaga nĩ Ngai ũrageria kũndathima. Aca. Nĩ ngoma ũrakũgeria. Na Ngai no ahũthĩre mweke ũcio akũgerie, one ũrĩa ũgwĩka. Hihi nĩ ũkwĩgwatĩra kabeti kau? Kana ũkũingĩra ngari-inĩ yaku, ũhũthĩre mathaa maku na maguta maku, ũthiĩ ũgathondeke mahĩtia ma mwendia ũcio? Rĩu rĩrĩa ndacokirie kabeti kau, mwendia ũcio akĩnjĩra, "Hĩ, tũtirĩ tuona mũndũ ekĩte ũguo." Na hau nĩho gĩaga mweke, ũngĩkorwo na ũcamba mũiganu wa kuga, niĩ ndĩ mũkristiano na ndingĩhota kũiya kabeti gaka. Nĩkĩo ndagacokia. Rĩu rekei tũrore maandĩko macio ma Filipi rĩngĩ. Ndiroiga atĩ nĩ ndĩkĩtie kwamũkĩra maũndũ macio mothe. Ndikinyĩte. No nĩ ndĩrutanagĩria na kĩo nĩgetha ndĩnyitĩre o ũndũ ũrĩa ndanyitĩirwo nĩ Kristo Jesũ. Mũhari wa 13. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndigũtua atĩ niĩ mwene nĩ ndĩkĩtie kwĩnyitĩra ũndũ ũcio. No rĩrĩ, ũndũ ũrĩa njĩkaga no ũmwe. Nĩ nyendete ciugo icio, itanya rĩakwa no rĩmwe, nĩ kũriganĩrwo ndiganagĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũku. Na ngerutanĩria mũno gũkinyĩra maũndũ marĩa marĩ mbere. Ngerutanagĩria gũthiĩ ndorete na mbere nĩguo hotane heo kĩheo kĩrĩa Ngai aheanaga, na nĩkĩo anjĩtĩire thĩinĩ wa Kristo Jesũ atĩ nĩguo thiĩ igũrũ. Rĩu kwahoteka andũ matithomaga hau mbere, no ngwĩciria he bata ithuothe arĩa tũrĩ andũ agima rĩ, twagĩrĩirwo nĩ tũtũre twĩciragia ũguo. Koguo arageria kuga atĩa? Arauga mũndũ wothe ũgimarĩte kĩroho nĩ abataire kũhota kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũku na erutanĩrie gũkinyĩra maũndũ marĩa marĩ mbere.
Ũguo nĩ kuuga atĩ angĩkorwo nĩ wĩhire ũgĩũka kanitha. Ndiũĩ, kwahoteka. Nĩ wĩtire ndereba ũngĩ kiugo kĩũru kana no gũkorwo mũkire mũgĩkararanagia njĩra ng'ima na mũndũ ũrĩa mũkire nake. Ndiũĩ. Rĩu ndũgũteithĩka nĩ ũndũ wothe ndĩrauga. Ũngĩikara hau ũtukũ mũgima wĩna ũcuke, gũtiramakania kana nĩ kũriganĩrwo nĩ ũndũ wa ndagĩka 5 hĩtũku kana mĩaka 20 mĩhĩtũku. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku na nĩ ngamũhe ũhoro ũcio makĩria rũciũ. Koguo ndigũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ. No githĩ ti ũndũ wa magegania atĩ Paũlũ augire arĩa agima kĩroho. Twana twa kĩroho nĩ tũrĩa tũtindagĩrĩra tũmahĩtia tuothe tũnini tũrĩa mekĩte na makaigua ũru na magaikara magĩcakayaga nĩ tũmahĩtia tũu. Jesũ akuire nĩgetha tũtigekage ũguo, nĩgetha tũkahera, tũkagarũrũka, ũkauga ndigũikara ũguo rĩngĩ Mwathani. Wahota gũcokera rĩngĩ, no ningĩ ũkahotaga kũhera na kũgarũrũka. Kwa ũhoro makĩria, aranĩria na ithuĩ. Gĩbindi gĩkĩ kĩrarĩhĩirwo nĩ arata na arĩa manyitanagĩra na ũtungata wa Joyce Meyer.